Rigathi na batoni yake ya atongoria maririe muingi tauni-ini ya Nyeri kuria Rigathi anyururitie aria mararegana nake. Riu na ithatu ri wa mahiti agerie kwa mabuku nigetha akimwire mukani njuragire ukwera tugathiketha cigana agikorwo wa mabuku ethambire egite akomete wete maguru iguru na mukari akimumuoya moya kiongo akimuhuraga kisi hitine kerimo gati kerimo. Atongoria angi matongorio ni gavana wa Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga magithonjera atongoria kuma kirima makiuga matire na mwerekera kuona Rigathi niwe njamba ya ruriri na arugamaga na kihoto kia muingi. Wagachagua ukuaga na ruriri urwagirira ruriri na mahinda makinya ni turiaria nigetha twire andu aya maundu maria wikire ruriri. Ni mwamenya hamwe na mutongoria niguo kana tiguo atongoria ara twina no nginya menyihie na mamwenyihirie inyuĩ nĩ inyuĩ andu cia itu inyuĩ nĩ inyuĩ mutuikagiria kura no ria mwauga no nginya turumirire na ihinda riri mugite mutongoria witu ta kirima ni mumui mutiuga ni mumui kana mwana thothe mutongoria ungi ho magiukirira mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa makiuga ni marenda kumenya no uyu umatumite. Nie message yakwa ni kuri mundu uria uraruta wira wa kugayania kirima tondu ni tui ungiona ngui handu ukamenya mwene ariha acio maratuka kunda ngutume andu agwetagirwo 200 maraturaga hamuthaiga hari haja mbe hetagwo Kindiki hau no marakoragwo maturaga mathiaga gutukururira. Tutigetikire kugayanio tuikare turi kindu kimwe. Rigathi wa Gachagua aranjararwo ni tondu wa kuga kirima kinyitane. Rigathi ekinyirie tauni-ini ya Nyeri atari na mubunge ona umwe muthure kaunti-ini ya Nyeri tiga o gavana Mwalimu Mutahi Kahiga. Mbere iyo Gachagua ni akuhingurite monanio ma urimi ma kabiru-ini. Process to ensure compliance with the European Union deforestation regulations before December 30th, 2024 deadline. Opportunity to assure our farmers that the Minister of Agriculture, in collaboration with the Office of our Excellency the Deputy President, is making all effort to make sure that we adhere to these rules of new regulations of the European Union regulations. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.